Na hawataweza kukuja Blue. Tusikilie Bishop Stanley. Watu wenye wako karibu na Blue Spring. Tupatane huko Matanga leo huko Kariobangi North kutoka 6. Wow, wow. Yeah, that is true. Huko ya Bishop. Inamitwo huko kwa kanisa. Nĩ kanitha-inĩ tiguo? Ciko. Ciko toka ũnjĩre ũhoro ũcio. Beti ciko kaũhe ũhoro ũcio. Pada. Ngombatie kairĩtu. Niĩ ndakwĩra niĩ Ngai arangeririe ira Ciko niĩ ndingĩaga gũkwambatia. Tũma request. Ngai arangegirie kũnjĩra kũigua atĩ nĩ ndĩrathikanaga ira na rĩu nĩ niĩ ona nĩ ndĩrathiĩ gũthika my brother. Don't worry. Wĩra wa Ngai nĩ mũritũ andũ a Ngai. Unaona hii kazi ya Mungu? Hey. We no ũhote gũthikana? Cũcũ wa majuu kwerwo atĩa? Cũcũ wa majuu Ngai akũrathime na akuonie kĩhoto gĩaku. Gũtirĩ na Cũcũ wa majuu gũtirĩ na ũru no thayũ. Poleni, poleni sana na Ngai mani Aki cũcũ. tũhoeire ĩ. Thank you. Hoeire mamu wanyu mũno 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 mũno. Ngai nĩ akũmũhe thayũ. Ngai anyitĩrĩre ngoro ĩyo yake Mũno ma. Tondũ niĩ mwanake wakwa nĩ onake nĩ arathire arĩ mũnene mũno na Nĩ ũkĩheana rũgano rũu. That is. Ngĩkĩte ũrĩa ngianĩte mũno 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 nake ngamũruta Kenya tondũ ndaciarire ndĩ mũnini, ngahũrana nake ngahũrana nake nginya ngamũrehe gũkũ. Na reke ngwĩre gũtirĩ ruo, gũtirĩ ruo ta mũtumia mũciari gũthika mwana. Tũticiaraga tũthike ciana citũ. Ma Ngai ma. Maruo ruma ndũngĩ ona thũ yaku ndũngĩmũhoera. Gũthika mwana Ndũngĩmũhoera. waku ma gũthika mwana nĩ ruo ma. Niĩ nĩ ruo ndonaga ta nguoya kahiũ ndĩrutanie. Anjĩra ma ũi. Ciana nĩcio ciagĩrĩire gũtũthika no tũtiagĩrĩire gũthika kĩrĩa. Rĩu ciana icio cirathikwo ma Ngai matũhithe ma. Ah. Ngai reke tũrere twana. Ĩma, oi ĩma, Ngai. Ngai ma Nĩ ruo reke mũno. tũrere. Na wona mũndũ ta nĩwe waragia ũru gũkũ. Mũndũ nĩ ecirie mũno akĩamba kwaria ũrĩa araria. Mũndũ ecirie mũno. Nĩguo. Andũ aya nini kwanza mũrarumana, mũtiũĩ mũgakinya ha, mũtiũĩ kana nĩ inyuĩ mũgathika twana tũu twanyu. Mũiguage kĩruo kĩu mũtumia ũcio arauga, mũgĩtinda mũkĩaria ũru. Maũndũ ma politics na maũndũ ma gĩkuũ, twaranai namo kũraihu mũno. Twaranai namo kũraihu mũno, tondũ magĩkuũ kwanza gũthika mwana waku. Nĩ ũgwati. No Nĩ kwenda ũgwati. Muoyo thayũ mũno na mũhoerwo mũno. Ma ndĩramũhoera mũno na ndĩrahoera your mamu mũno mũno mũno. Ndĩramũhoera mũno mũno. Tondũ rĩu rĩ, ona Paũlũ ndarĩ na mahĩtia, mamu wanyu ndarĩ na mahĩtia, ona inyuĩ mũtirĩ na mahĩtia. Ona Karangũ ũcio ndarĩ na mahĩtia. Karangũ anateithia andũ aingĩ mũno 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 mũno. Mũno. Andũ mabataire kũrora thutha ona harĩa ekĩte. Mapolitiki matithiraga. Ona politiki muona andũ acio othe nginya Gachagua ũcio na Ruto mathiaga makarĩa hamwe na inyuĩ mũtirĩ ho, makamũhũrithania. Mũtigecirie atĩ matirĩanagĩra. Toguo Makoragwo mũrahũrithania hamwe. marĩ na kũu Nyĩrĩ na kũu gwitũ na kũu marĩ na kũu mathire othe hwaĩ-inĩ hotel. Ĩ cũcũ. Ĩ nĩguo ndĩrauga nĩ wona Nĩngũkũhũra. toguo rĩu andũ acio mapolitiki othe Ikezie mathiaga hamwe kũrĩa. Rĩu ona ũtinda mũkĩruma mũndũ atĩ nĩ kĩ kĩ, no no maisha hii ya dunia ni kitu kidogo sana. Mũno. Ndekire ũguo karũga ĩ. Pastor reke ngwĩte ka pastor ndige gwĩka ũrĩa ĩ. Maicani nĩ athomete mũno mũno mũno. Rĩu nĩ anjĩra, mami ndũtige kũrĩa, mami niĩ ndingĩenda gũgũthika, mami ndũtige kũrĩa nyama cia gũkũ. Arĩ gũkũ gwakwa kaga gate nyama ageta. Mami wĩ mũnoru mũno mami. Mami niĩ ndingĩenda gũgũthika. Kumbe mwana wakwa nĩ niĩ ngathika. Na ndiamenyaga. Na hĩndĩ ĩyo akanjĩra mami rĩu nĩ ndandĩkwo wĩra. No arĩ na wabici nene mũno mũno maicani gũkũ na makompiuta na kĩ. Wanjĩra mami ndĩrenda mami ũcoke ũthiĩ ngũige Kenya ngũigĩre ma business ndĩrenda ũikarage gũkũ na heho na kũrwara. Kumbe niĩ nĩ ndĩrakĩmenya niĩ nĩ ngeka ũrĩa ngathika mwana wakwa. Eh? Mwana wakwa nĩwe kana rĩu arĩ irima nĩwe kana nĩ ngamũthika. So Ndoĩ gũtirĩ ũguo. mũndũ ũĩ wa rũciũ ũkĩruma mũndũ ũrĩa ũngĩ kana kũmũnyararia twĩrĩtwo nginya na nĩ Bible thiĩi kũrĩa mararĩra mũkarĩre nao tũtiĩrĩtwo tũthiĩ kũrĩa kũrĩa Mũkamarigithie. marahikania kũrĩa andũ marakena tũtiĩrĩtwo tũthiĩ kũu twĩrĩtwo arĩa mena marĩa mararĩra mena kĩrĩro kĩa mathiko ta kĩu thiĩi mũgeke ũrĩa no ti gũtinda mũkĩmanyarara mũkĩka atĩa. Tondũ gĩkuũ no kiumĩre anytime no ũthiĩ ũthekerere mũndũ ũcio kwanyu hwaĩ-inĩ ũigue pa gũtirĩ mũndũ ũĩ wa rũciũ. Wa rũciũ ndũkoragwo wĩ mũhithe. Mm-mm. Yeah, tomorrow is not promised. Yeah, nĩguo. Ũkwenda tũmũhe thayũ mũno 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 na mamu wanyu na mũgĩe ona ona mũndũ ndo ona mũndũ ndũĩ kuga nginya pole nĩ ũtahutĩtio nĩ gĩkuũ gũtirĩ mũndũ wanyu atahutĩtio ũguo gũtirĩ mũndũ niĩ tene nĩ ndonaga gĩkuũ gĩkuũ ona gĩkuũ kĩa mami na baba gĩtianduririe ũguo no mwana wakwa akua ma gĩturaga mũndũ mũno mũno no nyende mamu wanyu aheo Gĩkĩgũthaga thayũ mũndũ. mũno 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 mamu wanyu aheo thayũ na maũndũ maya Thaa ici matigwo arabatara wendo. Thayũ na wendo na ndakamenyithie kũrathiĩ na mbere mitandao-inĩ ndakerwo tondũ I know na nĩ mũkũrũ na nĩ mũkũrũ akwenda nyambire kũrora maũndũ macio ndona Ngai he andũ gũkenerera gĩkuũ ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩũru ũguo gũkenerera Gũtirĩ mũndũ mũndũ ũngĩkenerera. akenerera gĩkuũ no no ũngĩkenerera gĩkuũ kĩa mũcawi nĩ tũrakenerera Gũtirĩ. mũcawi mũcawi yes mũcawi ona nĩ erĩtwo nĩ Bible ndagaikare no Ĩĩ nĩguo maũndũ mwandĩko mũndũ mũkamũrogi ndakanarekwo atũre muoyo. Ndakanarekwo atũre muoyo acio nĩ angĩ. No rĩu to ũyũ Paũlũ na nĩ mũrona ma nginya nĩ mũndũ ũrarĩ mwega ndararĩ na maũndũ maingĩ na kĩ na kĩ. Karangũ anateithia andũ aingĩ mũno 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 mahetũkĩire gwake aingĩ aingĩ niĩ kwanza mũthenya ũmwe ndonire Karangũ mũrũgũrũ gwitũ na kũu ndani ndani athiĩte gũteithia na kũu. Mchawi ũrĩa no no ũroria atĩ mchawi ya mchawi ametukanwo kwa Bible erĩtwo ndakanatigwo Ĩĩ ora mũndũ Thank you. Mũrogi nĩ Alice, etĩkĩrĩtie ahũrwo na marigũ mahiga akue. Ahũrwo na Jacinta my mahiga dear. akue. Ĩĩ Alice. Yes, yes. Mary. Yo, kũhana atĩa? Mary the woman of lip. Gũtirĩ na ũru no thayũ. Ũkenagia mũno. Ndakuona Na haha. mũtumia wa Ndakuona wĩtĩkio. ndamenya ndingĩhĩtũka. Ũyũ nĩ mũtumia Njĩima nĩ kũhana atĩa? Germany gũkũ nĩ kwega ũyũ nĩ mũno mũno mũtumia no wa thayũ wĩtĩkio. mũingĩ mũingĩ mũingĩ. Ĩ? No thayũ mũingĩ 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 thayũ mũingĩ biũ Germany. Okay. Ĩni. Karũga kũhana atĩa? Twega mũno tata. Wimenire pua Nairobi nĩ niĩ na mũtikanatware kura kũndũ kũngĩ no igua. Tiguo ndauga ĩ mũtumia wa wĩtĩkio we. Akĩrĩ guo. Ĩni. Niĩ nĩ niĩ wimenire puna to nĩ tigũgĩũka kũrĩa Blue Spring ũngĩmũũmagĩrĩria. Mary twana tũrĩa twitũ Tũcemania twaheaga kuo irio. mũthĩ. Twana kaĩ twathire kũrĩ. Tũrĩ o kuo, tũrĩ o kuo. Kaĩ wateire twana tũu na iguo twatũheaga irio nĩkĩ gwathire? Aca ndiotigire kĩrĩa ndekire ndambire gwĩtonyithia thirikari-inĩ nĩgetha ndige gũtinda ngĩhoya irio Alice ngahotaga kũhe ciana icio irio itegũthĩnĩka. No nĩ wagĩrĩire ta rĩu thaa ici nĩrĩ wagĩrĩire kũhũrana nao mahe ciana icio cia street irio. Nĩ makoretwo makĩmahe no rĩu ta rĩu program ĩyo tondũ maũndũ marathiĩ magĩthũkanagio program iria irarĩ kuo nĩ ũndũ wa ithurano iria cierekeirwo rĩ rĩu nĩ mambĩte kwaga gũtũhe irio. Oye. Nĩ matikarekererie ciana icio twana icio nĩ wageragia mũno nĩ warutaga wĩra mwega mũno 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 no mũno. Na mũritũ. Na mũritũ. Na mũritũ mũritũ atũraga ahoyaga mbeca ageragia mũno kũhoya andũ mbeca thaa ciothe ui hei nĩ ngũrenda ona tũruge thaburia ĩmwe. Nĩageragia wageragia mũno Mary kwaria ma. Ima ngauga narĩ narĩ. Ũcio wĩra waku niĩ ndageririe ngeremwo. Ũcio rĩ, ũcio endaga mũndũ wĩrutĩire ngoro na nyongo. Rĩu rekei twarie na na mũtika na mũtigakĩnume nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda kuga. Uga. Hena mũhunjia ũraho hena prophet ũrahoeire ũrĩa ũrahoeire kĩronda gĩkĩ gĩakwa. Na prophet ũyũ nĩ arariũkia nginya andũ. Arauga mũndũ wĩ mocha na niĩ ndĩna one month ndĩramũrora ũguo ũguo ũguo. Niĩ ndĩna one month ndĩramũrora ũguo ngona akĩriũkia nginya andũ. Nĩ nginya Andũ aya areciria ndeto nyingĩ mũno we. Ti ndeto. Nĩ niĩ guoko gũkũ kũrwarĩte kĩrĩa mĩaka 27 kĩronda gĩkĩ mĩrĩ we. Nĩ njũĩ nĩ. Prophet ũcio ma arahoire na 9 days. Na mũ prophet ũcio nao maya kũhoera. Niĩ ta menya niĩ niĩ ndiũĩ nĩkĩ ndĩrona Paul akĩriũka ndiũĩ nĩkĩ. Atĩrĩ, nĩ ũrahonire guoko? Guoko ya atĩ nĩ ndĩrahonire. Guoko gũkũ. Ngai. Ndaheirwo 9 days. Na 9 days kwahonire pa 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 pa. Mau nĩ maheni tigai kuga nĩ maheni. Mũrakuga nĩ ngũmenya nĩ mũkuga nĩ maheni. Nĩ ngũmenya nĩ mũkuga nĩ maheni. Eko. E mwena ũrĩkũ cũcũ? Ngai kaĩ mũtarĩ muona na ndĩmũtũragia haha na niĩ ndiumaga harĩ we. Thiĩi mũrore. Itakĩrona aretwo atĩa? Arariũkirie mũndũ Kakamega nginya hau hakwa mũndũ mwanake ũngĩ na ndanjũĩ aroka aranjĩra Ngai acũcũ kaĩ we wona mũndũ ũyũ weka ũrĩa Kakamega aihũrĩtio kĩrĩa ngathĩti nĩ ariũkio. Aretwo atĩa? Niĩ ndĩ mũira. Niĩ ndĩ mũira. Niĩ nĩ mwene hũraga maprofeti mũno. Nĩ mwene hũraga maprofeti mũno. Mũno nĩ njũĩ. Ndĩrakwĩra Paũlũ nĩ akũriũka twako. Paũlũ tondũ nĩ ndĩrenda gũ connect karũga nake ata nĩ akũriũka. Ma brother yaku kwa Sara arĩ na mũcemanio aratwarĩirwo andũ akuo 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 akuo. Nĩguo mũciĩ nĩ ũrĩa arĩ tiga mũhahe no nĩ njũĩ guoko gwaku kũrarĩ kũrwaru na nĩ ũrahonire. Ndĩrahonirie atĩa? Njĩra ndĩrahonirie atĩa? Niĩ nĩ njũĩ guoko gwaku gũtũrĩte gwĩ kũrwaru. Aretwo atĩa? Twambe Nĩ tũriũkirio njũĩ nĩ ũmenete maprofeti mũno nĩ Nĩ kwaca nĩ niĩ ndĩratwĩ na Shiro wakora nĩ ithuĩ twambĩrĩirie kũhũra maprofeti. Nĩ niĩ nĩ ndambĩrĩirie mbeca iria nĩ mbeca iria ũrĩtwo. Tũkĩambĩrĩria. Etagwo atĩa profeti tũmwethe. Aretwo kiboko ya washawi. Niĩ ndĩrakwĩrire aragweteire nginya mũtimia. Mũndũ wa gwitũ ũguo ũrĩa ũndogete guoko gũkũ mĩaka ĩyo yothe na ndimũĩ niĩ ndĩrakwĩrire aragweteire haha anjĩrĩte maũndũ nĩ mũĩ ũrĩa niĩ ndĩrathũra ndaugĩte nginya ngĩthiĩ Kenya. Wagwetirwo nĩ ũramũmenyire? Ndĩrarĩ Kenya ndĩrarĩ Kenya kũhoerwo ndĩrauga niĩ mũtikanjĩre ũhoro wa ndĩrarĩ Kenya kũ thibitarĩ ndĩrauga niĩ mũtikanjĩre ũhoro wa mahoya mũtikanjĩre ona mũtumia ũyũ mũrata wakwa akĩnjĩrĩra mũnabii ũyũ anjĩrire Alice nĩ ndĩretigĩra ndirenda gũkũhe mũnabii ũyũ. Mũtumia ũrĩkũ? Mũtumia wĩ gũkũ Germany ũrĩa waneire mũnabii ũyũ ũrahoera andũ. Ndũgĩtũnengere. Ndũgĩthiĩ wandĩke official kipo kĩrĩa niĩ ndĩrenda twĩtĩkanĩrie na kĩrĩa na prof na pastor. Mũtũhe acio makuĩte. Nĩaretia mbeca. Ithuĩ twĩ muoyo ithuĩ Wona tũramũbatara. thaa igĩrĩ cia Kenya mũkorwo TikTok arĩ hau. Na mũthiĩ mũrore. Aretwo atĩa? Ndikwenda muge nĩ fake. Ndikwenda muge nĩ Atĩa fake. TikTok? Cũcũ aretwo atĩa? Aretwo atĩa? Cũcũ aretwo atĩa? Yohana Kamiti Alice. akĩmũhũrĩra ũũ nake Official. Mĩrĩ tiga kũnjĩra tigana na Alice ona githĩ ndũrerwo nĩ andũ tigane na gĩtĩ kĩu gĩaku na ndũragĩtiga. Tiga kũnjĩra tondũ nĩ niĩ ndĩna ũira. Nĩ niĩ ndĩna ũira. Aretwo Aya atĩa? na Jesũ ahonia andũ amerire mathiĩ makĩanagĩrĩra. Ndĩrakũria etagwo atĩa? Ndũratwĩra. Ndĩranĩrĩra mũnume kana mwĩke atĩa muga ma na niĩ Twĩre njikarĩte etagwo harĩa atĩa? ndĩramuona. Siaende mocarĩ nĩ arauga sasa ataenda mocarĩ si mumpelekee watu mpelekeni watu. Etagwo atĩa? Etagwo atĩa ndĩmũtware? Na Etagwo niĩ official tathikĩrĩria official kiboko ya washawi rĩu andũ othe mareita kiboko ya washawi pastor thia Kenya nĩ ũndũ wa ũcio official ũrariũkania. kiboko ya wachawi. Ndũgĩtũhe namba yake. Official kiboko ya washawi. Official Atĩrĩrĩ Alice. kiboko ya washawi. Wathi mwena wakwa nĩ mũkũmuona. Reke wathi mwena Nĩngũkũhũrĩra thimũ. Nĩngũkũhũrĩra thimũ. Ũhe ũhoro ũcio ngindĩirie. Wa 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 Ĩ kaĩ Karũga. gũthiaga atĩa? We Ĩ Karũga nĩwaigua mũrũ wa nyũkwa nĩekũriũka. Ngai Gũgocwo Ngai. ndathiĩ Archbishop Stanley ma. Tigai gũcokia andũ Paũlũ maithori mahiũ. Ngai nĩakũriũka. Githĩ Jesu Atĩrĩrĩ, ndariũkagia andũ? Githĩ Jesu ndariũkagia andũ? Ĩĩ. Paũlũ nĩakũriũka. Na niĩ tamenya akua ũguo nĩ ndathire harĩ Archbishop ndathire no ariũke. ngĩtĩkĩra nĩguo Paũlũ ndĩroria atĩrĩ, ndagĩ nĩakũriũka. tũriũkĩrie bishop witũ ma Ngai ma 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 ma. Mũtikĩmũhũrĩre. Nĩekũriũkĩria. Arenda ndũkareke ndũkareke kĩrĩa ndũkareke kwasa ta rĩu arĩ mocarĩ nĩ mũronire ũrĩa ũrarĩ mocarĩ rekei ndĩmuonie kĩrĩa gĩake Tũhe rekei namba. one minute Tũhe namba. wa Kahe Eh, namba Mary mũndũ ndĩna mũthike Na ndangĩriũka. tũkĩheanaga namba tũcemanie namba harĩa namba Kariũki namba mũtingĩmũhũrĩra o ũguo ndareka ũrĩa namba o ũguo tũcemanie harĩa Kariobangi a Bishop Stanley Thinashara nĩho twanjĩrĩria mũcemanio ũmũthĩ Kanitha-inĩ. kanitha-inĩ Mm. tũthiĩ tũbange mĩbango ya mathiko na kĩ mathiko nĩ mweri 24 Mweri 24 Friday nĩ mũthenya ũrĩkũ? gwakorwo kwĩ Friday Friday ya next week. ya next week Eh. narĩo Tuesday nĩrĩo tũgacemania harĩa Blue Spring. Okay, Karũga, Ĩ mũrathikana rĩ? Wambe tũmenye kana ithuĩ mathiko macio tũgathikana nĩgũtuĩra. Mathiko nĩ tũgathikana moke. Wednesday. No tũtĩrie, no tũtĩrie tondũ nĩekũriũka. No twambe tũ mũtigathike Karũga reke twĩke appointment Ĩ na Tafadhali kĩrĩa na prophet mũtigacokie ũngĩ maithori maka. ĩhĩ tigai gũthika Na ndamũthaitha mũno. Ma Ngai, ma we. Jesu nowe Nĩ gũcokia ũriũkagia rĩngĩ arauga maithori. tũthikane wagatatũ tũcemanie mathiko gwa Karũga mũciĩ koguo tũthikane Jesu nĩwe ũriũkagia mau mangĩ nĩ mazinga ombwe Alesi, Alesi ndũĩ rĩmwe ndũkoragwo serious we. Niĩ kaĩ niĩ ndĩ serious ĩ Alice nĩ mũtungatĩri na twaneka maũndũ maingĩ no Ngai kũriũka wewe mũtungatĩri fake wagaga kũhoera guoko gũkũ nĩkĩ ndũrage Ngai muone. Ĩ, ũcio reke ngwĩre ona hĩndĩ ya Jesu Kristo kwarĩ nao nona mahonanagia atungatĩri nũĩ Ngai no thikĩrĩria thikĩrĩria nũĩ Ngai no akũhũthĩre na Thĩinĩ ũriũkie wa mũndũ arĩa me ona muoyo hĩndĩ arĩa nũĩ makuĩte Ngai tigana no nao. akũhũthĩre na ũriũkie mũndũ Alice Ngai nĩariũkagia andũ Alice Ngai Alice ti andũ othe nĩariũkirie kana ti gakĩrĩa andũ nũĩ othe Ngai mahonanagia na maũndũ hinya wa marĩa Ngai Ngai twĩkaga reke ngwĩre tiga gũkararia ũhoro wa Ngai ũkorwo wĩ Ũcio mũhunjia nĩwe ona tũkwenda. ona hĩndĩ ya tene andũ mahonanagia na makariũkania na hinya wa nona Ngai ũru wa ahunjia nĩo mũrĩriũkio nĩ makoragwo ngoma na ũiru mũrĩriũkio nĩ njini na mũhoerwo ahunjia nĩ nĩo njini makoragwo na ũiru kwanza ahunjia ya Kenya nĩo Ora marĩ guoko ũiru kũu gwaku ũtukũ imagine gũtigatuĩka Ngai genyoka Ngai ũkiugaga nĩ onawe no mũtungatĩri akũhũthĩre ũgwĩke ũrĩa nĩwona ahunjia nĩo marahũra ahunjia arĩa angĩ ndagwĩra ti aca ti kũhũra ona hĩndĩ ya maandĩko hĩndĩ ya tene nĩ Alesi, tahoera rĩu guoko kũu werĩ gwaku we wĩ ndũgakorwo mũhunjia honirio na ũngĩgĩka ũndai mũno atĩa ũtuĩkage angĩkorwo nyoka ndũkĩrĩ na gũkũ hinya ũcio ũhutagie Ngai mũtwe ndangĩkũhe hinya ũcio rĩ nũĩ Ngai Alesi, no Ngai no akũhe hinya wa kũnyita mũndũ ũguo na ũriũkie mũndũ nũĩ Ngai nĩekaga nũĩ Alesi, gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka believe gũtirĩ Alesi, kamenya mũhunjia ndũngĩhũra ũrĩa ũngĩ angĩkorwo wĩ mũhunjia ĩra Ngai Ngai he kĩpawa kĩu he kĩpawa kĩu githĩ Ngai ndũkĩre Siloamu ndariũkanaga ũcio Ngai Cira akwĩre thiĩi I anoint you nĩ ndamũ anoint thiĩi mũgeke ũrĩa njĩkaga atĩrĩrĩ, ũcio nĩ atĩrĩrĩ. Nĩ mũhunjia ihinda rĩa wanyu ũguo Alesi Aretwo officio, officio adui wa ngoma. nĩ matukũ Official ma marigĩrĩrio kiboko ya tondũ nĩ ũrĩa washawi tũrahinga. official kiboko ya washawi Nyambe njethe officio. Reke nyambe ngwe njethe officio rori. niĩ mwena wakwa Na nĩ mũhang'e ũkũmuona mĩrĩ ũtwĩre ũrĩa utamuona kũrathiĩ kũu. utamuona utamuona niĩ ma ndirenda gũkarario ndirenda Aca gũkarario nĩ mũndũ Alesi tondũ nĩ Alesi ndĩmuonete Alesi nĩ mwĩkĩre ena kĩama araringĩrwo aringĩirwo koguo ena ũhoro wa kũruta ũira. niĩ Alesi guoko ndakanegenio nĩ gũkũ mũndũ. mĩaka 27 njama nĩ guoko kĩronda nũ ũtoĩ ũhoro wa guoko gũkũ we pastor ũtanauga Alesi ena kĩrĩa ena ũira araruta atĩ nĩ ndĩna mwĩkĩre. ũira mũingĩ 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 nĩũĩ nĩ niĩ ndĩrahũraga maprofeti na mapasta hũra ndĩmahũraga ũguo niĩ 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 Ĩĩ. nĩ ndĩmahũrĩte maprofeti Nĩo mahũrĩte matukũ mau mothe. niĩ ũrĩa Na nyonete nowe arauga na nowe arauga nĩ mĩkĩte. niĩ gũtirĩ kũndũ itarĩ ndathiĩ niĩ gũtirĩ kũndũ itarĩ ndathiĩ gũkũ gũkũ gũtirĩ handũ itarĩ ndathiĩ gũkũ gũkũ gũtirĩ handũ itarĩ ndathiĩ nĩ mwaiguire mũtumia ũrĩa weragwo nĩ akonwo nĩ Lucy Natasha wa Germany kĩronda nĩkuo gũkũ guoko gũkũ gwakwa tigai kũmwĩra nĩ akũgũrũka arakĩgũrũka nĩkĩ arakĩgũrũka nĩkĩ atĩ ũtagũrũka arakĩgũrũka nĩkĩ na Ngai nĩekaga na Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩka. Tiro ndatangĩka. Nũ wauga mwanake We wake nĩ akua? Andũ rĩ. Aya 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 ciana cia Ngai kwarathĩtwo reke tata oke atũhe ũhoro ũcio. Niĩ ndirĩ ndaigua kĩu. Mary Gũthikana. Nĩwaigua mũrũguo mũrũ wa nyũkwa nĩ akariũka. Arĩcie ekaga atĩa? Pondas. Ah, cũcũ wa majuu. O cũcũ wa majuu. Nĩngũmwetha. He, nĩ Karuga maka. nĩ karuga karuga nĩ ũretĩkania na Ĩ ũhoro ũcio nĩ ũretĩkia Ngai aragia kũhũthĩra hinya wakwa nĩkĩo mũriũki. I can't. Ndũretĩkia Aca. Angĩkorwo ndwĩtĩkĩtie gũtingĩthiĩ ũguo. Pole mũno by the way, pole Tena pole, Ngai no arĩa me niliona pole muoyo. sana yeah. Lakini mambo ingine atakama. Ai. Ngai no arĩa me People, muoyo. kitu yenye iko people joke a lot, andũ nĩ mathakaga They mũno no joke. rĩu rĩ ndũngĩcenjia mũndũ ũrĩa arĩ. Ngai ndageragio, Ngai ndageragio maũndũ-inĩ ta mau. Guo kwĩna mũndũ ũrariũkania niĩ ona njetereire ndakĩrehwo tũmuone ariũkĩtie ũ na ũ. Ũramwonirie guoko. Nĩariũkanirie Kakamega Jacinta. Atĩ Kakamega arariũkia ũ? Na nĩguo ndĩrenda kũmenya tondũ rĩ mau nĩ maũndũ itarĩ ndaigua ndaigua ũmũthĩ. Niĩ na niĩ ndaigua ũmũthĩ atĩ aramũhonirie guoko e rũraya. Ah. Wow. Andũ nĩ ma brainwash Andũ no gũtũma mũndũ mũndũ agũrũke mũndũ athiĩ athiaga gwĩciria agekĩrwo ũhoro ũngĩ mũno. nĩ kũ brainwash. Karuga tũhe Ũhoro ũhoro mũno nĩ mũhunjia. watũrehe gũkũ. Niĩ ndirĩ na ũru ndĩ na thayũ wa Jesũ. Jacinta ona angĩkorwo nĩ wamenire mi niko salama. Cũcũ ũcio athiĩ kũ? Niĩ ndiakũmenire. Ambo. Ĩ? Mary, Ĩ kairĩtu Kaĩ wagĩũka na ũru mũingĩ atĩa? ũguo nĩ kuma kũnyitana. njoka na ũru tondũ nĩ ekwambĩte kwĩra Karũga atĩrĩrĩ Eh. ũrĩa mwanake wake akuire na ũrĩa arahe mamu wa Karangũ pole. Ehe. Bas, rĩu nĩho rĩu Aregire harĩa na kwanza arauga ũcio wake ũrĩa arĩ gĩtonganga na kĩ na kĩ ekwambĩte mwĩgano hau rĩ aregire mũhunjia ũcio athiĩ akamũriũkĩrie wake nĩkĩ? Tokorwo Kaĩ Karũga karĩ o matioaine mena ruo hĩndĩ gũkĩra ĩyo. ũrĩa wena ruo. Tokorwo matioyaine na mũhunjia. Nĩ athiĩ na kũu Mũriũkania. nĩ atige maheni nĩ atige kũrĩria arĩa angĩ rĩrĩa mena ruo rwa By the ngoro. way. Kũu nĩ kũrĩria andũ arĩa angĩ. Ĩ nĩ mara Niĩ ndĩrauga nĩ arariũkĩrio na ahonetio. ndariũkĩirio wake ndambe arute ũira wa wake. Hĩ maũndũ mangĩ na mangĩ gwĩtĩkia ciana cia Ngai. Ningĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega rĩa gũka kwĩra Karũga ũrĩa Aha. kũrariũkanio Aha. ndeterere. Angoje. Niĩ rũciũ niĩ ona ũmũthĩ rũciũ nĩrĩo tũkamwenjera irima na twĩtĩkĩre. Maũndũ mangĩ nĩ Ngai gwĩtĩkĩra. Athiĩ Ngai kũ nĩwe Ngai rĩu athiĩ ũmũthĩ nakũ? Mwambatie. Ndũmũcokie Karũga. Thiĩ ta nĩwe ũyũ. Aca ndagacokia nĩ gũtigĩra akĩrĩ andũ hakiri. Hihi reke acokie. Ũhenani. Oke atũhenahenie. Kĩacokia. Nia. Kĩacokia Andũ a heana. manjũ aingĩ anga nĩ magũrũkire. Kwĩra andũ a manju Ngai amũgitĩre. Mũndũ wothe wĩ nja wa bũrũri Ngai Nĩacokio. mamũgitĩre. Ciatarĩ Ũyũ ndarĩ mũtumia gũkũ nĩ mũkĩgu mũno ũronũra kĩronda rĩrĩa gĩkĩigũ. Ta makĩona gĩtaohete. Imagine andũ atarona arĩ mambe mathikane nĩ oĩ ũrĩa Ngai eha yaroka. Ayuka ameenda. He, wona oka mũnyambatie rekei nyambe ngwe. Lakini aca. Nĩ haritũ gwĩtĩkia. Ithuĩ ona nĩtũmuohorete na ngoro citũ rĩ. Kai No Karũga. atĩ kũriũka Karũga. kũndũ. Karũga ĩ. We na Karangũ no first born. Nĩ Karũ nĩ Karangũ. Hapana. No first born. Ũcio nĩwe mwanake ũrĩa witũ mũkũrũ. Oh, Pole. Ũcio nĩwe mwanake ũrĩa witũ mũkũrũ no hena mũirĩtu rĩu wĩ mbere yake. Arakwendi? Ararĩ na family? Ena family? Yeah, ako na bibi na watoto. Aratwĩra ũhoro wa kũhonio moko no nĩ akuithĩtie mũriũ handũ ambe atwĩre ũhoro wa kũriũkĩrio kwa mũriũ. Mũtumia ũcio karĩ bala atĩ. Ngai. By the way, na igwa Na kũnyumĩrĩria na haha. We, nĩguo niĩ ndingĩenda akwambĩte matũ gũkũnyita kinya ngona biũ ma ũrenda kũrĩra na ndingĩenda ũrĩre ndũkandĩrie acoke ambĩrĩrie gũkwĩra atĩ anga hau ũnjinga hau banda ye. Eh, ni huyo Kareithi. Eh, ni huyo huyu ni nani ameniuliza hivyo? Eh, ni huyo Kareithi alikuwa huyo by the way aliki ucio mundu ni aheteseka mwaka na mieri ĩrĩ alikuwa anaendesha gari ya Raha Premium. Sasa ndiĩ ta nĩ bara ĩno ya kĩrĩa aumire bara mwena ũyũ agĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ akĩgwa rĩu mũgongo arahingũkaga tarĩ ibuku ona nginyagia ngoro ĩkĩhũra. He pass a lot, amepitia magumu but hiyo ni gumu, ni gumu by the way, very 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 na ndingĩenda kũmũthika we mũndũ ũcio witũ nĩ atekĩra moritũ maingĩ mũno coke mũndũ rĩrĩa mũndũ arathiĩ ũguo kũhonia ngoro tũrathiĩ gwĩtĩkĩra ningĩ ambia gũtũrehera tũmũriũka atĩ nĩ akũriũka. Atĩ nĩ agũkuĩire wĩtĩkio nĩguo arauga atĩ atĩ ndakuĩra Tigana na karauga andũ. wĩtĩkio wĩtĩkio ũrĩkũ wa mai. Nĩ wĩtĩkio ũrĩkũ ũcio atahũthĩrire hingo yake? Ona nda ona araregire kũmũkuĩra wĩtĩkio e mũrwaru nĩkĩ tondũ no aronaga ere Ngai akĩmũhonia na arehe mũhunjia ũcio oke amũhoni hĩndĩ ĩyo. Araga kũriũkĩrio wake akona ene nĩo mekũriũka na wake tayari nĩ athikĩte ũcio ithe ti wana. Wĩtĩkio wĩtĩkio wake ũrarĩ guoko. Wĩtĩkio wake wĩ moko mau nĩ mandaimono maramũnyuire ironda thakame irahona arambia kuga nĩ ahonio nĩ ũcio. Tole. We, by the way, tupatane blue. Wenye wako area tupatane blue. Blue Spring. Jacinta, I'm waiting for you. Tupatane blue. Tucemanie blue. Jacinta nĩ ngwetereire. Tucemanie blue. Andũ arĩa me hakuhĩ wakiuma nĩ kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũthee, kũrathiĩ atĩa? Pole Nĩ kwega mũno sana. baba. Thank you, thank you. Thank you. By the irima tũkenja rũciũ koguo niĩ ũmũthĩ ndikũrara Nairobi ngũrara gĩcagi. Rĩrenjwo rũciũ tondũ nĩragĩkorogwo. Gĩcagi nĩkũ? So Karũga. gwitũ nĩ Mũrang'a kĩrĩra-inĩ. Oh. Yeah. Irima nĩ rĩa rũciũ. Saturday. Rĩkenjwo rũciũ tondũ nĩrĩragĩkorogwo rĩgĩkagwo ũrĩa rĩgĩthondekagwo. No Mathiko nĩ ma mathiko Wednesday. o Wednesday. Yeah. Na arĩa me hakuhĩ tũgĩcemanie blue ũmũthĩ. Sio mapema juu inaseme it is going to be cemented. Nĩ ĩrakorogwo nĩgetha rĩkorwo rĩanyita wega. So Arĩa matakũhota gũthiĩ inyuĩ mwĩ Blue nja Spring mũrĩ tũcemanie arata akwa ĩ Kariobangi. Arĩa matakũhota gũthiĩ Blue Spring Kariobangi ũmũthĩ tũcemanie tũthiĩ kwa Bishop Kariobangi. Stanley kanitha-inĩ. Cege haha. Ambatia cege. Cege ũrĩkũ? Cege cege ũrĩa ũmwe. Gĩtũme request Etaga Cege. atĩa? Eh? Gĩatũme request. No ũranjĩta Jacinta please. Ehe unataka aje? Mama Girls. Mama Girls. Mama Girls. Unataka aje? Mama. Ndona cege wa ũndũ ũngĩ haha. Toro ũyũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩkoma. Niĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũtagakoma. Rĩu ona tũtindaga Abazu ni aje? Hata Bazu nimemuona. By the way, niĩ toro ũyũ niĩ ndĩretĩkia andũ nĩmagakua angĩkorwo nĩ Karĩithi wĩ thĩ. Angĩkorwo nĩ Karĩithi tũrathiĩ gũthika. Angĩkorwo nĩ Karĩithi ndĩrathambia ngamũthike. Ĩĩ andũ nĩtũgũkua, andũ nĩmagakua. Bazu ni aje? So guys, mi naenda Murang'a leo. Lakini Wapi kwanza thaa sita? napitia huko. Atoroga Unaenda hata saa sinta. unaenda saa ngapi? Urathi thaa Na cigana? ulinona guy, asanti. Haya, nafanya hivi, natoka huku saa hii 6 6 nagojewa huko Blue Spring. Tauma 6 Blue ri niĩ thiĩ Murang'a koguo nguma kĩndũ kũu thaa igĩrĩ. Blue nguma thaa igĩrĩ. Anyita Mm. ĩni mazishi ni ya lini? Mathiko nĩ ma Wednesday no rũciũ nĩrĩo irima rĩkenjwo. Mathiko nĩ ma Wednesday na mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũka ndakinya kũu unakuaga poa umenona oye thank you kwĩ Ngai na mũndũ ũrĩa ũkwenda gũgathiĩ andũmĩre namba yake nitamtumia pin ũrĩa ũkenda gũka nĩngũgũtũmĩra pin ũrĩa ũkenda gũka ũrĩa ũkwenda gũka mathiko ndakinya gĩcagi nĩngũthiĩ kũmũtũmĩra pin yothe ũrĩa ũkwenda. Mama Girls, Jesse toa namba ya Mama Girls. O ĩno ĩ ndaichukua. Eh, mwari ũguo arenda alikuwa Nĩatĩa? mgonjwa, alikuwa ugonjwa gani? Okay, Karĩithi rĩ Huyu alipata huyu accident. anataka Rĩu aje? kĩrĩa arekire rĩ, pressure ĩrambatirio rĩmwe naguo cukari ũragwa. Nona mwĩrĩ wake ndũrĩ na hinya, ĩrathiĩ ũguo na nĩ already we do the video call. Video call. Abi arenda video call. Abi Tigana na arenda ngũrũki acio Karũga. Haha hambi kana tũrakare we. Eh, mũciĩ nĩ kĩrĩra-inĩ. Mũciĩ nĩ kĩrĩra-inĩ. Ũrĩa Nĩ kĩrĩra-inĩ. Karũga Na niĩ nokuo ndĩrara ũmũthĩ. ũgereire kĩrĩa rĩ? Kũ? Ũgereire kĩrĩa-inĩ ta kĩrĩa rĩ ĩtagwo atĩa taũni rĩ? Ũcoke haha karũĩ-inĩ gaka ũkwambatĩra hau? Pole sana Karuga, asanti. Ati ũroria atĩa Betty? Betty unaulizaje? Ũkorwo nĩwona haha karũĩ haha ũguo hetagwo atĩa? Umĩte na taũni kĩrĩa-inĩ taũni. Kĩrĩa hena karũĩ ũgĩthiĩ na Nĩhakuhanĩire na Kĩambuthia? ndũgũkinya Karũga. na kũu. Ĩ? Mundu we mundu uroria fare ni pesa ngapi alipie moja. Sumwa hii namba umeweka hapa Fare si ni yako fare nini? Unaweza weka pesa hapo. gũthiĩ na gũcoka gũthiĩ na gũcoka nĩ 1,000. Haya, ũtana ũkũhetũka Kamacaria no ndũgũkinya Njũmbĩ. Ndũgũkinya Kĩrĩra-inĩ Njũmbĩ. o ũrĩa ũragĩta nĩ kĩrĩra nĩ kwaheanagwo kĩrĩra tene. Mwenye anaweza tuma atume hapo. Juu watu ni wengi wanataka kwenda lakini Umanĩte hawana na pesa. umanĩte na umanĩte na gĩtugĩ ũkũgerera Umanĩte na gĩtugĩ ũkũhetũka Njũmbĩ ũhetũke Kĩru rĩu ũtuge ũkũingĩra ũkinye bara barabara ya njerũ. Kĩru Boys. Nĩ ũkinya bara njerũ? Nĩ ũkũhetũka bara njerũ. Oh. Eh, Sawa, no ndĩna namba yaku nĩngakũhũrĩra. nĩ sawa. No niĩ ngũthiĩ ũmũthĩ.